Thukuru cia university cia muingi guku bururi-ini irorete kuhingwo angikorwo thirkari ndigwika mituki na kuriha ngombo cia muigana wa ciringi mbirioni 13.7 hamwe na mathire maria thirkari iri namo ma kigina gia scholarship kia muigana wa ciringi mbirioni 11.2. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mathomo ma ngathi cia iguru Beatrice Inyangala rĩrĩa auma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. Honorable Chair, I'd like to stress that this is very serious because if this money is not availed, then in the last quarter of this financial year and academic year, the universities might actually close. The same applies to the scholarships, Honorable Chair. There is a deficit, if we look at that table, funding up on scholarships of 11.2 billion. Inyangala niaugite university ya TUK ni irabatara ciringi milioni 856 cia gwikiranira ngirimiti ya uruti wa wira niguo arutani macokererie mihango ya mathomo thukuru-ini uyu guku naguo university wa Moi ukibatara ciringi bilioni 1 cia kuriha mishara ya aruti a wira. The National Treasury has granted the State Department an approval of Kenya shillings 1.5 billion for Moi University to be utilized in meeting the immediate needs as outlined in the return to work formula signed on 30th November 2024. Ihinda-inĩ riu ario mbere ya kamĩtĩ no mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ni ahithũrĩtie ati thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kuriha mathirĩ ma hau kabere ma muigana wa ciringi bilioni 64 ũndũ ũrĩa ũronekana kũritũhĩra makĩria mĩhango ya mathomo thukuru-inĩ cia secondary cia muingi. Then we have to revise our budgets and live within our means. So that is what it is as at now. Kipsang ni augite kigina kiria kiarekereirio kurugamirira mathomo ma arutwo ma mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 ni kianyihirio na ciringi bilioni 9 ikiringithanio na kiria kiarekereirio mwaka wa kigina wa 2023 na 2024 kia muigana wa ciringi bilioni 63. We are dispersing 50% of what was appropriated. What was appropriated this year is 54 billion shillings. What was appropriated last financial year, was 63 billion shillings. So it means there was a reduction of 9 billion shillings. Oho ni eritheirie kamĩtĩ no ministry ya kigina ni gukorwo ikirekereria gicunje kia 25 gia kigina kiria giatigarite kia mathomo ma tamu ino gugikinyaniria mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia giukite. Gukinyaniria na riu ministry ya githomo ni yugite ni rabatara kuongererwo ciringi ingĩ milioni 3.9 cia gukinyaniria tabarĩra ya uheani wa irio kuri arutwo milioni 2.6 thukuru-inĩ cia muingi. We feed these children on rice and beans, fortified porridge, not till this one is one which is good for our children because their mental growth is still there. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.